Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali,
tutikuinamirira ngai cia mihianano, na nitugutoria Ndamathia ni tondu wa uira wa tunua twitu. Nitugutoria Ndamathia ni tondu wa thakame theru ya Gaturume. Nitugutoria Ndamathia ni tondu wa ugi na umenyo na utauku uria Roho Mutheru wa Ngai egutuhe na atuhete. Twi moko-ini maku Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai noyo Theophilus Media Limited. Na tondu wi Ngai uyu ni wira waku, uhotanire, heana ugi wa kuruta, na aria magariuranaga naguo ugariurane nao. Aria mangienda kuiya metongie urwe bara nao. Aria mangienda kuhenaniria wira-ini uyu Mwathani tutigithukanie nao. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Giki ni kigongona giaku tukineanite moko-ini maku, ukiruwirire, ukihotanire, no tuhe ugi wa kuruta wira uyu. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri, ona aria megukorwo kuo na aria meguka thutha uyu. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Ndaria utorania wa Ngai witu iguru riao. Jesu turuwirire. Ithuĩ tutiri hindi tukuinamirira Ngai ng'eni. Ithuĩ tutiri hindi tukuinamirira mawaganu. Tutigwitukania na aria metuaga ariũ na aria ithe witu na tio, na ni athunagogi ya Saitani. Tukwiyohania na uria kiugo giaku giatwirire. Twiyohanie na aria mahonoketio na magathambio na magatherio ni thakame theru ya Gaturume. Tutikwiyohania na aria matetikitie ona atia, tari icoki rimwe twikiritwo nao. Ngai tuhe ugi kiugo-ini giaku, tuhe umenyo na utauku wira-ini uyu. Ni thengio ni gutuhe muthenya uyu kuingira mahoya ma rucini. Giki ni kiama. Thiku ici kirakorwo ari kiama, mahinda maya kirakorwo ari kiama. Jehova kuonekana na kwaria mugambo waku. Ni thengio Ngai. Ni thengio ni kiama giki waturingira gukorwo twi woro-ini tugithikiriria kiugo giaku kiri gia gucokera kana turi live. Giki ni kiama. Ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru iguru ria ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamuhitha thakame-ini theru ya Gaturume. Jehova egutorania ni tondu wa uira wa kanua gake. Ndimutigithukanitie na uru wothe wa Ndamathia, ngamutigithukania na njuko ciothe cia mucukani, ngamutigithukania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombe ya wira waku Reverend Rachel, na ngahera mawihia na mawaganu make. Jehova ngamunengera na moko-ini maku. Muruwirire kuri thu cia uhoro wa ma. Muhotanire kuri thu ciake. Munyite guoko no mutongorie kuri amuku ake. Aria magariuranaga nake gariurana nao, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Aria mamwethagira kirei muthenya na utuku, matikumuona thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiri hindi makamunyitukia thiini wa ritwa ria Jesu. Aria macaranagia nake muthenya na utuku, ndugamite ithenya-ini na mwanya-ini ta ndungata na ngombe ya wira wa Ngai, ngamwitiria ugitiri mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuria kwi hinya na kuri uhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kugitire ndungata ino, reke kurithie ndungata ino. Jehova muhotanire ariwe. Ruo tungata ni ruwi ruriageragira thiini wa ruo. Ruo rwa mwito ni ruwi tondu we niwe witanaga na niwe uthuranaga. Jehova kigocithie nake moko-ini maku
mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-ini, Theophilus itura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. We wi Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no umenyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame iria itoragia ndamathia na andu ake, thakame iria itoragia saitani na andu ake, thakame iria itoragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no umenyo na utauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya ma hwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV, na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe, ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjigwirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurwa mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Gitigutukana na maundu ma thi, gitigutukana na biacara cia muhuro wa riua, gitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova, ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki.
nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno, nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru.
aria matunganaga mikawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru, aria matunganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thinagogi mathugundĩre Jehova ũru, haragania mĩonere yao ya maũndũ, thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao, thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora, ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigĩci kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ, na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online,
aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja na mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarumeki. Jeremia aratwĩrire arume matibatie kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio. Niwe ndĩhokete, niwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ,
Ngai gikeno gitu, we Ngai thayo witu. Nitwakwenyihiria muno na nitwakwambararia muno. Titheru wewe Ngai muhotani. Titheru wewe Ngai ugitagira, we Ngai umenyagirira. Titheru wewe Ngai wikaga maundu ma kugegania, we Ngai wigocithagia. Ritwa riaku rironeneha, nindakwambararia muno rucini ruru. Gutire Ngai ingi tukuinamirira tiga we. Ngai icio ingi ciothe ti Ngai. Ngai iria ciehokagwo ni the ti Ngai. No we niwe Ngai uria we utacenjagia na utagarurukaga. Ngai uhithaga andu ake, Ngai utwaranaga na andu ake, Ngai uhonanagia, Ngai wikiranaga hinya, Ngai uheanaga thayu, Ngai utoranagia muthenya barigisi thu ciiroreire. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno Murungu mwene thayu, ndagutugiria muno Murungu mwene hinya. Maritwa mothe makugegania ni maku, maria wetirwo ni ndungata ciaku thutha wa gutoraniria magongona-ini. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, maritwa maya mothe ni maku. Jehova Shama, maritwa maya mothe ni maku. Jehova Rohi, maritwa maya mothe ni maku. Maritwa mothe makugegania witagwo ni ndungata ciaku. Thutha wa igongona kuruteka, ona ithuĩ ni ugutuhe ritwa riria tugugwita, tondu witagwo Ngai. Urihithite hitho-ini cia Roho Mutheru, ngakwenyihiria muno ni tondu wa undu uyu. Ngakwenyihiria muno ni tondu wa uthamaki waku, ngakenio niwe Ngai. Jehova tureithie, tunyite guoko, tutamburukirie guoko gwaku gwatha, uturute irima-ini riria turi. Uturute hatikaine ria turi thiini wayo. Uturute tu ni tondu wa tha ciaku, moko-ini na magego-ini ma miruthi. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya, ndetikia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga nita kwihumba kiratu kinene gugukira. None ndimukia, no thiini wakwa ndi gitonga kia wendo. Na nikio riu turakurehera matiruka. Tikaire tukau kanyu niki mukoragwo mwi tofauti uguo na nigukinyaga yegaku Nikieka ndukaranegeneria andu arafu maundu maingi ati ndarehete ari yakwa gwetha wira. Ni ukuhota wira pio turari na mwanake ungi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjire wega ndakwirira ni ukuhota wira. Undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni airitu a muruthi, ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service.
tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya. Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra. Icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono,
uria uikitio mathanduku-ini ma andu akuo ni tondu ni uguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndaũruta kuo. Utonga uria uthikitwo rungu rwa miti na rungu rwa marigu, Jehova Ngai na rungu rwa tĩri ni ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita utonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri mũthikĩrĩria, ithano rĩa wĩra wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri ĩrĩ na marĩtwa maingĩ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna hinya wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrwo ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ngamenya nĩ gwĩtĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩkĩte nĩgetha ngorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũnyitanagĩra nawe o hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6, na o rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. Na hwaĩ-inĩ ũyũ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu nĩrĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 8,
na no tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na Ngai nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere no tungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie naguo na ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. There have been so many educational innovations. Twĩ moko-inĩ maku, Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tha ciaku, nĩ ũtugi waku, nĩ hinya waku, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkwambararia na tũkwĩnyihĩria. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũkĩenda ũtũiguĩrĩre tha tu, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ thengio nĩ hinya waku, nĩ thengio Ngai. Waiguĩrĩire andũ aku tha makĩamũkĩra maũndũ manene, ũiguagĩra andũ aku tha makamũkĩra maũndũ manene. Ona ithuĩ tũiguĩrĩre tha tu ũtungata-inĩ ũyũ, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha tu, ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na mbara ciothe, ũtũtigithũkanie na ũru wothe na waganu wa mĩthemba yothe, nĩgetha tũgũtungate nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ ndĩrirĩirie gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũteithia, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũruti. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa watũtigĩire nĩgetha atũrutage na atũteithagie. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra kũndeithia niĩ njetereire ũteithio waku, njetereire ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njetereire ũhoti waku. Roho Mũtheru wa Ngai, njetereire hinya na ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, na twĩ harĩwe ũtugi-inĩ waku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkangitĩra, nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkamenyerera mũno, na ũkahitha mũno. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũkamehokera ũtũũro mwega. Twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩaku itheru, kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũra. Ngai ũyũ, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene o tawe, wĩ mũnene o ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ, he andũ aku wendo, he andũ aku ũtaũku, he andũ aku ũmenyo. Tũhe wendo na tũhe ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha Ngai wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nawe ũkehokerwo ihinda rĩrĩ, na niĩ ngehokerwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai witũ, na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai witũ, na nĩ thengio kwĩ Ngai. Thayũ ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa Mwathani, gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kĩa Mwathani, na ũũgĩ ũrĩa tũheagwo nĩ wa Ngai witũ. Nĩtũthomete mũno ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, na nĩtũkoretwo twĩkuo mũno tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngakena nĩ kũmenya ihinda nĩ ikinyu. Ndinamenya matawa macio mabuci, o nĩ tawa ũmwe wahora. Wamũĩ tokorore tawa ũyũ wahora nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũrehe thĩna? Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgagĩkorwo twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wega, thĩinĩ wa Ezekieli 8, na tũgakorwo nĩtũra understand maũndũ me thĩinĩ mũno, na maũndũ mena ũtugi mũingĩ wa Ngai na mena hinya mũingĩ wa Ngai. Ũhoro wa Ngai ya Tamuzu nĩ ũritũhĩire andũ, na ũgagĩkorwo nĩ hĩndĩ andũ maranyitithania, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũcio Ngai atũhete na ũtaũku ũcio Ngai atũhete, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ ma marĩa me thiri-inĩ. Ũguo Ngai ya Tamuzu andũ nĩ mamĩtaũkĩtwo mũno, na andũ nĩ mamĩmenyete mũno, na ĩgakorwo nĩ ũramĩona ona kwanyu mũciĩ. Nĩ kwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai ĩno ya mũciĩ, kwanyu mũciĩ Tamuzu, tondũ ciĩ kwanyu mĩciĩ Ngai ici. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, tondũ nĩ ngwendaga kũgweta o hanini nĩgetha tũhingũkanĩre maitho na tuone maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ ngwendaga gũkwĩra kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrwaragwo mĩciĩ, na andũ othe makaiyũkia mũrimũ ũcio na makawĩinamĩrĩra na makoiga nĩ mũrimũ wa bamĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ monekaga kwanyu mũciĩ, na ona itũũra rĩkamenya nĩ mũrimũ ũrĩa wa kwang'ania. Ĩyo nĩ Ngai ya Tamuzu mũinamagĩrĩra. Maũndũ marĩa nyonete me maritũ mũno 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 nĩ maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ ngũgweta merĩ mamo, na hihi Roho wa Ngai angĩndeithia ngwete mothe tondũ mahinda tũkĩrĩ o namo. Nĩ kũrĩ andũ kwao mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na kĩaingĩririo rĩngĩ nĩ your sister
nĩ your brother, kana nĩ your mother, your mom, kana your dad. Na kĩgongona kĩu nĩ kĩinamagĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe waciarwo kũu, tondũ rĩngĩ nĩ gũkaga gũgakorwo your sister nĩwe wonire riũa mbere, akĩinamĩrĩra mĩhianano na nĩwe ũmũrerete. Ũguo nĩ amũnyuithĩtie roho wa Tamuzu. Nĩ amũnyuithĩtie roho wa Tamuzu. Baba wanyu no akorwo nĩ wa kĩgongona kĩu, na nĩ amũnyuithĩtie roho ũcio. Nĩ kũrĩ kĩgongona nyonete kĩritũ mũno kĩa athuri arĩa matunyaga ciana ciao atumia. Kĩcio nĩ nditũ na ti ng'eni matũ-inĩ maku na ti ng'eni matũ-inĩ makwa. Nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu gĩkoragwo kĩrĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa manonana kĩmwĩrĩ na fathers-in-law, kĩu nĩ kĩrumi na nĩ gĩkuũ. No ngĩkorwo wanoha nda ya your father-in-law, ũcio nĩ mwana wa mũhingũria na ndangĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ona atĩa. Nĩ kũrĩ athuri agima ona ũmũthĩ ũyũ na atumia agima magĩragĩra roho-inĩ wa rejection tondũ maciarĩtwo nĩ maguka mao. Mwana ũcio ona gũkorwo we nomo nĩ Ngai, mwana ũcio ona gũkorwo agĩtaũkwo nĩ Ngai, ona gũkorwo nĩ acabaigĩte na akinyia mĩaka ĩyo 50-40 na akagĩa na mũciĩ wake rĩ, nĩ Ngai. Kengwĩre kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩire gũkũhutĩria hanini ũhoro wa mwana wa mũhingũria ũrĩa maandĩko marĩtie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 23, atĩ mwana wa mũhingũria ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova ona atĩa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Ũru ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Tamuzu ĩno nĩ ĩrũgamĩte na nĩ ĩhandĩte na ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ. Ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kĩhiko gĩaku. Ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kũrĩa ũrahika na kũrĩa ũrahikania. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakoraga thĩinĩ wa family ona ũgĩthiĩ kũracia kana ona ũgĩthiĩ gũkĩgũrana, na niĩ nĩ ndĩmwĩraga Agĩkũyũ mũigue, kũgũrana ti kũũru. Kũgũrana nĩ ũndũ wa bata mũno. Tiga nĩ rĩu andũ marenda gũtua atĩ no nginya anga ũgũrwo nĩ athuri othe itũra no magũrĩre njohi no meke atĩa rĩ. Kũgũrana ti kũũru. Ona gũtuĩka gwĩtuĩkaga mwana nĩ wa andũ othe. No magongona matikongererwo cumbĩ na matige kũgarũrwo ũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa na kũnyua. Ti atĩ ona ithuĩ twĩ ciana tũtiũĩ ũrĩa kwarĩ, nĩ tũĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũbatiĩ. Ũgathiĩ ũgakoraga kwĩ ngai ya kwanyu ĩtakĩragia mĩaka, ĩtarekaga atumia arĩa mahika kũu makĩrie mĩaka, atĩ kwahikwo kwanyu no nginya gũkuo nĩ mwana wa mbere ũrĩa ũtuĩtwo baba wanyu. Mwahota kũhika kũndũ kũhunagwo na kũndũ gũkuithagia ciana. Nĩ kũmenyererwo mũno tondũ kwaya gũkorwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩretia thakame. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndamba kwehera kĩhingo-inĩ ndamba gũcoka mĩciĩ-inĩ hanini. Na
ni undu wi hinya muno gutagarara Ngai ino ya Tamuzu ya kifamily, no Ngai agũkũrire na agũteithie. Gĩrima ndũhananaga ona ĩ wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa kũgĩrimagwo mũrĩmo ũyũ rĩ, tiguo kũgĩrimagwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ndĩmwĩraga ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩhokagwo kwanyu, na Ngai ũyũ nĩ ihunithĩtie maũndũ maingĩ mũno manyu, na nĩ kũrĩ Ngai yehandire kwanyu mũtũrĩte na mbara cia mĩgũnda, mũtũrĩte na mbara cia kĩbamĩrĩ. Ngai ĩno nĩyo yehandire kwanyu na ndĩmũheaga thayũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha. Ndĩmũheaga thayũ. Cira wa mĩgũnda wa kĩbamĩrĩ watũra mĩaka 99 mĩaka 70 mĩingĩ. Ciana cianyu mũgĩciarwo kwarĩ na cira, baba wanyu agĩciarwo kwarĩ na cira, nĩ Ngai ya Tamuzu. Na kũndũ kũingĩ kũrĩa kwana korona macira ma mĩgũnda nĩ kũrĩ roho wa ũtunyani. No twĩrie, tondũ cira ndũkaga nĩ thayũ, cira ũkaga nĩ ũici, no goka nĩ ũtunyani. Mũrũ ithe witũ no ngĩhikia mũirĩtu kwao gwĩcira wa mĩgũnda no agagũtunya. No agagũtunya tondũ kwao roho wa gũtunyana wĩ thĩinĩ wa thakame. Aciarĩtwo thakame-inĩ ya Ngai ĩno ya Tamuzu, matũre maciragĩra mĩgũnda makĩenda gũtunyana. Kũngĩ tĩri ũtũrĩtie kĩrumi, tondũ gũtirĩ kĩrathimo, tondũ Ngai ya Tamuzu ndĩrathimaga. Ngai ya Tamuzu ndĩrĩ kũrathima ĩrathimaga, nĩ kũruma ĩrumaga, nĩ kũiya ĩiyaga. Nĩ ndarĩ na mũirĩtu ndathikĩte gũkũ njatha-inĩ, warĩ o thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe, mũici biũ, na warora ũkona ũici ũcio nĩ wa thakame. Na ndũkanathake na mũtumia ũrahihinya mũgate ũguo hĩndĩ ya Mandela Players akahihinya ũgakahana gatothi kamwe, twĩrĩ tũtatũ agatũikia gũkũ. Ona ngĩiguĩrĩra mwanake ũrĩa wamũhikirie tha, araiya akaiya nginya iciko iria ngacu, tondũ kwĩna kĩgongona kwao kĩa Ngai ya Tamuzu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na igongona ici nĩ icaranagia na nĩ ciethanaga. Narĩ mũici kaguaru tondũ na njigĩte waleti yakwa hau kano na ngari-inĩ, nĩ ekũingĩra na arute 200 na ndangĩkwĩra ona change ndangĩcokia, ona ũngĩkwĩra na change ya 1,000 ndangĩcokia, tondũ nĩ mũici. Maũndũ mangĩ nĩ kwaria tũtaragia. Na ici acio maranagĩrĩria na makarinda nao, makahithana kũhithana. Na ndamũbutire wĩra mũthenya barici. Ngai nĩ atũteithie. Igongona ici nĩ itũgiĩte na ciĩrĩ ingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ kĩritũ. Na niĩ ndiĩtigagĩra ngĩtarĩria ũhoro wa magongona, ndiĩtigagĩra na ndimakaga na ndingĩgerera ngĩrĩrĩba, tondũ nĩ njũĩ mwĩto wakwa na raini yakwa nĩ ya deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngũruti ũmenye na ũtaũkwo, ũkũrwo ume ũkombo-inĩ. Tarora nĩ Ngai ĩrĩkũ yaragia kwanyu ya Tamuzu, mũkĩgũrana na mũkĩendio na mũkĩgũrwo na mũkĩgũrana.
Tarane Ngai irugamaga kwanyu muciĩ ya mũrimũ. Urane kigogona kiriko giki gia Tamuzu kirugamaga kwanyu ringiriro-ini na riumiro-ini. Ni kuri kundu gwi kigogona gia Tamuzu ati no nginya mwana ore. Nako ona matinda makimwetha muno. Tondu moigaga guku gwitu ri tutimenya niki guthiaga marigithathi ni moraga. Kana mwana wa muthia ni oraga. Tari mwana wa baba wake Ada ni orire, mwana wa baba wa gatagati-ini ni orire, ucio ngi nake akiguruka aturaga ndunyu athiururukaga. Ni kigogona kia Ngai ya Tamuzu kiria kiaririirwo ni andu anja murango-ini wa kuingira thiini wa hekalu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na gwiciria ni ugwitikania nani kwanyu muciĩ no gukoragwo na kigogona kio riu kia Ngai ya Tamuzu. Na ni uriu uria wa guthinia mundu ati mundu onoya mucara athie kuutwara kirabu anyuage utumini tunini na ndanginengera mutumia arihe na ari tunyeni mweri umwe. Ni kigogona kia Ngai ya Tamuzu githamakaga kuu kio riu. Na kigogona kio riu na kiogona oraguri ni kirutagirwo magogona giture thiini wa muciĩ. Tondu ona thuri aria tene marugaga njohi matigire maroga. Matahaga njohi iyo na ndahi igekirwo ruhia-ini makameita thi ugu ati ni kuhe ancestors na makoiga guku ni twarathima njohi ndikanage tene na tene. Nikio ciana cianyu ciĩ mitaro tondu ni kigogona kirutĩirwo igogona. Mwathani Ngai witu aruohora andu ake. Ni kwendaga turore na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ uhoro wa maundu maria mana kugitira hinya ukigeria kuma thiini wamo ukaremwo. Ni kuri kundu gwi kigogona gia kuhikania kaigua kuhikagia atumia 5 6 10. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai ya Tamuzu tufatie ni gukura na tumikanie na tume thiini wayo. Na ndiretara ngoiga ndi mwega ngigwetwo guo ndiramenya family itu uri etari. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kigogona kia Ngai ya Tamuzu thiini wa family gikuithagia atumia nyinyi. Mutumia akagĩa kana ka mbere ga keri agakua ena miaka 20-25. Ukaigua mutumia kazi ni yakwa kwire na twana twiri, mutumia wa baba wake Ada akwire na twana twiri. Athuri othe thiini wa muciĩ ucio magatigwo maria ndigwo tondu wa kigogona kia Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri maritwa matahikaga na mahika maikara miaka 5-7 makoima hiko-ini kana magate atumia ritwa rina na mieri imwe mwaragia muri anake na muri airitu ni mieri ikubatara kumenyerwo muno no gathikiriria muno. Hindi nderitwo ni mundu oguo mukiaria ati na riria ugatua gwakari ugaka riko inene tondu wa kuroka rigiriria riko ona gukawitwa rigiririe riko ritwa riria nduitwo athuri ao marigagiriria riko. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo uhetwo uhoro ukaigino na ndigakuroraga na nima
ukaigua no kanyita andu nĩ makoragwo maheanĩte ũhoro. Nĩ kũrĩ meranaga na niĩ ona ingĩhonoka rĩ rĩtwa rĩakwa rĩticenjagia nĩ irũrũ rĩgathira. Ũguo rĩ ona mbara cia kanitha ndingĩmaka tondũ acũcũ witũ na guka witũ nĩo marũaga kanitha-inĩ. Mbara ona cia gwatũra kanitha itingĩmakia tondũ nĩ rĩtwa nĩ Ngai ya Tamuzu ĩrĩa ĩhandĩtwo. Tarĩu niĩ nĩ njiguagĩra rĩtwa gĩthirĩ tha tondũ rĩtimakaga na rĩrĩ ũrũme mũru na gũtirĩ ũkuagĩra ita-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ gũĩ kũina makinya na nĩ agacikũ othe na mũgacikũ ndoĩ ithĩa no nĩ atongaga. Ndoraga baba ũrĩa ndatuĩtwo angĩatuire kũina na ikinya na ma nĩ gũtheka ũngĩathekire ũthire. Macio nĩ maũndũ marĩa mekuo rĩrĩ. Nyona nĩ ngerageragia gũthikĩrĩria beat no nĩ ũkoraga rĩngĩ ũgĩthiĩ mwena ũyũ nowe ũgakora nĩ wagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ wakĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Family itingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Athuri matingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ manyarirĩtwo na makanyarirĩka nĩ ũndũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrĩa gĩ kwanyu. Tarora tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo kana mama wanyu ũrĩa ũtuĩtwo ahikĩte mĩciĩ igana. O mũndũ kana o mũndũ ahika gũkũ kana ciana nĩ ithano ciatirĩ wa ithe na ũngĩ. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona no thikĩrĩria gĩa gũkũrania thakame. Kĩgongona gĩothe gĩa gũkũrania thakame na nĩtũgũthoma ũhoro wakĩo o thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Gĩkũranagia thakame na gĩciaraga ciana tofauti na nĩ andũ very dangerous. Na makoragwo mahetwo kĩheo kĩmwe kana iheo itiganĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wakwa nĩ woima gũkũ na mwana, nĩ woima gũkũ na mwana. No, na me mũnyaka wa kũhika ĩ. Ũkoraga marahikio nginya nĩ athamaki. Niĩ ndahikire kwa mũthamaki ũcio ngĩhika mĩeri 6. Ngiuma kuona mwana ngiuma ũkĩũra kwa mũthamaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna ta ũyũ anga nĩ ũrarehe thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ marirĩte maithori nĩ tondũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Tarora kwanyu inyuothe mũkoragwo mũrĩ arimũ. Nĩũthiĩ ũgakora kwanyu inyuothe mũrĩ thigari. No gakora kũrĩ mũthigari mũheagwo mũcara ũmwe na nĩyo brother nĩ ateithĩka na wendo na teithĩka tondũ nĩ etaũkirwo na nĩ emenyire. Mũkoragwo mũrĩ arimũ inyuothe to mwendete warimũ.
Ugakora hari umwe wagĩa na ngũkũ cia grade no mwadari kindu. Nĩ tũrabatara kwarahuka na twarahuka na maitho ma kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ. Tumenya nĩkĩ kĩratũgia na nĩkĩ kĩratũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wakorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra uge amen. Ũhoro wa kũhika na kũhikania kana igongona rĩa kũhika na kũhikania nĩ kũrĩ ngai ĩno yonekaga ya Tamuzu. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ kĩa ndaimono kĩrĩaga kwanyu mũciĩ. Na nĩkĩo ũiguaga nginya ona ndagĩtarĩ nĩ cinamagĩrĩra igongona icio. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna cukari? Baba mũkũrũ arĩ na cukari, mũtumia wake arĩ na cukari, mami witũ arĩ na cukari, tata arĩ na cukari. Nĩ kũinamĩrĩra ngai ĩyo ya Tamuzu ĩthamakaga kũu ya diabetes, ĩthamakaga kũu ya arthritis, ĩthamakaga kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũgonoragũri, nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kũnina na gĩa ikuũ, na kĩo ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa gĩthamakaga kwanyu. Tamuzu ũrĩa ũthamakaga kwanyu nĩ ũmũĩ, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Ona ya family. Na Tamuzu nĩ okaga akahonoka. Ugai emeni andũ a Ngai. Ona to ko guka wanyu nĩ Mũtamuzu no nĩ aheanĩte kĩwanja gĩa kanitha. Ndũkũragwo tondũ nĩ waheana kĩwanja gĩa kanitha ũtatamũkĩte ũrĩa ũrenda na igongona rĩaku. Ũgakoraga nĩoiga niĩ ndĩgĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra ndingĩheana kanitha, mũgũnda wa kanitha Theophilus, mũcoke mũkaruta magũrũ manyu na nja mũthiĩ makanitha mangĩ. Ĩyo nĩ Tamuzu. No wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai wa Theophilus? No wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai ũcio waku waheanire mũgũnda kũu? Ũtakĩo andũ marakuona atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩu ũkoraga ũthiaga gũkĩria mũtwe, ũkoiga nĩ ũkũingĩra kanitha ũngĩ ũkerwo gũka nĩ aregire. Cũcũ nĩ aregire. Rora mama wa rũgongo, rora mama wa gatagatĩ, othe nĩ a kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩguo witũ. Tamuzu nĩ ihandagĩra ndini yayo. Nĩ mũranyita ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũtingĩthama gũkũ. Gũkũ ithuĩ tũtirĩ a mũngũrwa, tũrĩ a kĩmerera. Ithuĩ twĩ indigenous. Dini ĩno. We are pioneers, founders.
ndini ĩyo mugaga nĩyo mwatigirwo nĩ cũcũ wanyu na guka wanyu nĩ Tamuzu. Paulo kwĩ hĩndĩ erorire andũ makĩona marũmĩtie ũhoro wa ũndini mũno mũno, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao na akĩgiũo mũno nĩ kĩama gĩetagwo kĩama kĩa Areopago, kĩama kĩarĩ na hinya mũno ta ũrĩa mũthondekaga ciama cianyu makanitha-inĩ. We nĩ we kĩama gĩa kwanyu ũrĩa gĩtagwo gĩa kanitha. Icio nĩcio ciama iria icirithagia hunjia. Mũgũkua mũkahĩe nĩ gũcirithia wĩra wa Ngai, nĩ gũcirithia maguta ma Ngai. Mũkĩhĩa ndigũkorwo hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda gatubia. Bwana asifiwe sana. Na ciama icio nĩ irutaga andũ kũrũmia maũndũ ma ũndini. Na nĩ ithondekaga toma tũngĩ thĩinĩ wa kĩama. Kaigua nĩ marathiĩ kũgũranĩra mũndũ. Niĩ ndũngĩgũrĩra mũtumia wakwa nĩ ngwĩgũrĩra. Ndiremetwo nĩ kwĩgũrĩra. Kĩama kĩu ndingĩingĩra, ti gĩa thoni. Tenga tũthondeke kĩama ĩ, tũthianagĩre thoni athuri a rika rĩakwa. Thondeka inyuĩ mũrahota. Ndikwenda mũtumia wakwa miuno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũgathondekwo tũma tũngĩ thĩinĩ. Ona nĩ gũkoragwo rĩu na ciama cia mbũri kanitha-inĩ. Saturday na nĩ Saturday ya mbũri, athuri tũtũngane haha tũthĩnje tũrĩe. Nĩ mũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa thakame na mũtimenyaga. No mwarutire ũhoro ũyũ ũndini-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa hekarũ. Ona gũkũ kwĩ hĩndĩ ndakoretwo nĩ athuri gũkũ Membũrĩ, ndoka Membũrĩ o ũguo. Makĩnjĩra gũkũ nĩ gũkoragwo na mbũri ya thama. Ngĩmoria andũ, ĩkoragwo? Na nĩ tũkoragwo na kĩama tũtũnganagwo December. Ngĩmwĩra ndinoka gũcaria ciama niĩ. Tianga wagĩa na gĩkuũ, marathaga maũndũ moru. Ũngĩkuithia mwanake waku, ngĩmoria nĩ wamera nĩ marakua. Ũngĩkuithia mũtumia, ũkarorwo. Nginya estate-inĩ ngai cia Tamuzu ciĩkuo. Cinamagĩrĩrwo nĩ andũ mategũcimenya. Na andũ mathondekagwo ciama cia ũteithio. Wagĩa na bata. Wagĩa na bata wa gĩkuũ, wa mũrimũ. Irongoragĩrio maũndũ moru tondũ Tamuzu ndarĩ thayũ. Ngai nĩ atũteithie. Na ndiroiga nĩ njũru, no igĩteithanagia. No nĩ wega kũmenyerera, ndũkae gũciĩhoka arĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndetĩtio mbũri nĩ mũthuri ũmwe, na nyonaga akainama. Ngĩmũria rĩu we warutĩte cigana? Niĩ ndamaheire 2. Magĩthĩnja kũu makĩrĩa magongona mangĩ ndirutaga. Niona nyũmba ndingĩhingũra, ndũgeci atĩ no njake nyũmba hingũre. Asa. Akĩrĩ niĩ njakĩte ndĩrakĩhingũra kĩ? Githĩ ndiramenya rĩrĩa hingũrĩte na rĩrĩa hingũrĩte. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ metĩkirie. Twathiĩ house warming, yũkaga ĩkomia koma biũ. Kũhoya nĩ kwega na kũnyitanĩra na mahoya nĩ kwega. Okwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩu andũ arĩa marutaga biacara, arĩa maigaga biacara ya nguo, ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Turkey, kore kana mũtake gũkore nĩ wahingũra biacara
ya kwendia macati na makuo mutake original ego kaikie mbeca hao biacara-inĩ yaku nĩ akũrathimĩra wĩra nĩ metĩkĩtie tũmaũndũ tũu na ndũkorie tũmaũndũ tũngĩmenyagĩra kũ no igua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkerwo kĩgĩe na biacara njega ũgaikĩrio maciringi hau tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makorwo metĩkĩtie nĩ kũrĩ angĩ nao magĩitaga maĩ kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie mahoya kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie tũbũthũ maiga biacara haleluya o andũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie no niĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai ya Tamuthu ĩrĩa andũ mehokaga na ĩrĩa andũ marĩragĩra na ĩrĩa andũ mainamagĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ ndamba gũthama hanini nyume kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ nyingĩre kĩhingo-inĩ kĩa mĩciĩ itũ tuone tũinamĩrĩire Tamuthu nginya ha tuone tũinamĩrĩire Ngai ĩno nginya ha ĩtũnyarirĩte nginya ha neno ndĩrĩ mũhunjia kana archbishop yehanda nĩ yehanda ĩtangĩkũrwo na ĩmunywo na ĩribaribwo yehanda nĩ yehanda ndĩrĩ mũthamaki kana mũthamakĩrwo ndĩrĩ mũnene kana mũnyinyi Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nginya ũkaigua gũgĩtuĩka rĩtwa rĩu rĩ gathĩna ona nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrĩire matituaga batha-inĩ wao tondũ atuo no nginya arite nĩkĩo igua rĩngĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ Kamau mwega Kamau wothe ũciarĩtwo Kamau wa baba mũkũrũ Kamau wa baba mũnini Kamau wa tata wa rũgongo Kamau wa tata wa gatagatĩ-inĩ tarora Kamau icio ciothe Kamau icio ciothe gũtirĩ Kamau ĩna kũrĩ ĩrĩ tondũ gwĩ kĩgongona kĩa Ngai ya Tamuthu kĩaingĩrire thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ angĩ makorwo metĩkĩtie atĩ makinyia mĩaka 56 no nginya makue rĩu nĩ kũrĩ angĩ erĩhoeire no erĩ matigarĩte kwao ũmwe na 54 no ũcio ũngĩ na 56 rĩu ũrona ta egũkua mwaka ũyũ rĩu okĩte last year akĩnjĩra nĩ wamenya rĩu niĩ ndagĩtigia mwaka ũmwe ngue gwitũ tũkuaga na mĩaka 56 na mũndũ nĩ etĩkia ũndũ ũcio na akebanga ngĩmũria nĩ wĩtĩkĩtie Ngai akĩnjĩra ona guka ona baba na nĩ metĩkĩti marĩ ahunjia makuire ũguo na 56 haiya mũndũ ũcio ũngĩkamũruta kĩgongona-inĩ nĩ maũndũ ma ũndini marĩa Paũlũ aragia ũhoro wamo na magakorwo marũmĩtie ũndũ ũcio tondũ Tamuthu ĩno ũciarĩtwo ĩ hau thakame yaku nĩ ya Tamuthu terere waku ũrĩa ũrĩte ũrĩa ũkũrerete nĩ wa Tamuthu ũguo gũgũkũra Tamuthu-inĩ tĩ kwanyu mũtikĩragia mĩaka 56 ai nĩ ũhoro mũritũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ũrĩa twaragia ũhoro wake mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akũraga nĩ ndoraga ũrĩa Paũlũ agianire na magongona na nĩ ndakurire Paũlũ gwĩ kũndũ nake athire agĩcenjio rĩtwa agĩtwo rĩtwa rĩringanĩte na marĩtwa marĩa kana na magongona marĩa mararutwo ma ndegwa agĩtwo Herime Ngai witũ nĩ atũteithie arĩ na ithe witũ tondũ twagũkorwo nĩ twabatithirio ũbatithio-inĩ wa Tamuthu na igongona rĩkĩrutwo na igongona rĩkĩrutwo rĩu gũkũra andũ aya ũndini-inĩ kĩmira-inĩ nĩ ũndũ wĩ hinya
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ gwitũ nĩ tũkinyagia mĩaka ya Ngai. Nĩ ndoigire nĩ ngũkinyia. Ona kwa Waithĩra ndakinyirie. Ona Nding'ũri ndakinyirie. Baba kuĩte na 67. Ũguo ĩyo nĩ premature death. My mom akuĩte na 34 years. Na hikĩte na 17 years. Na nĩ aciarĩte ciana 7. Ũguo ko nĩ to mũthĩ, thirikari mũthĩ, baba nĩ angĩathitangĩirwo children abuse. Ũcio mũthuri abatiĩ gũthitangwo. Child abuse. Mwana wa mĩaka 17. No nĩ agĩkire wega nĩ kũhĩkana nake nĩgetha angĩonekane, tondũ ona niĩ gwitũ ndĩ wa gatano. Na mũtumia ũcio akuire na 34 years, aciarĩte ciana 7. Ĩyo nĩ premature death. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩkoragwo na premature death. Ciana igatigwo cia ndigwa ikinyarirĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ Ngai ici tũrabatara kwarĩria. Ariũ na arĩa ithe witũ. Na arĩa megwĩtĩkania na niĩ moige amen. Na nĩ tũgũciarĩria. My name is Samia Thaya Oriko, 19 years of age. One event I remember, 2017, Colgate came through for my family when I was in times of need and it helped me not drop out of school. And I passed my exams in primary and I'm now going to university. Colgate imenisaidia sana. Ngai arotũhe ihinda. Hĩndĩ ĩno twĩna anointing service. Twĩtigithũkanie na igongona ici cia Ngai cia Tamuzu. Twĩtigithũkanie na igongona ici cia ihumo citũ. Ici nyarirĩte ciana citũ. Nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrũgamaga thĩinĩ wa mũciĩ. Gĩa gũtũma ciana irega mathukuru rĩrĩa ciothe irorete kũrĩkia. Mũciari akegiginyana ũkona ũra ndagĩka ya mũico. Ona ndagĩka ya mũico. Kana nĩ aingatwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩbatiĩ kwarĩrio. Kana ũngĩagathoma kaga gwĩka kĩgerio. Tene anyuire bangi nĩ akomire nĩ acereirwo. Kana ũngĩagathoma akora atũraga oraga. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ Ngai ici cia Tamuzu. Ũngĩagathoma akarĩkia wega mũno. Na akahĩtũka wega mũno no ndakona wĩra. Ona baba ndonire wĩra. Baba one graduate no ndonire wĩra. Ona ciana ciake igathoma no itionire wĩra. Nĩ Ngai cia Tamuzu. Cikaraga rĩingĩrĩro-inĩ. Cikaraga kĩhingo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩthiĩ na mbere na anointing service, monthly prayers. Nĩ tũkagĩa na ũndũ wa kwarĩria Ngai ici cia Tamuzu. Ngai atũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ kũrĩ aciari mararĩra tondũ ciana ciao nĩ ciorĩire mabũrũri ma nanja. Ona matimahũragĩra thimũ. Ngai ĩno nĩ ingataga njata thĩinĩ wa mũciĩ. Ũrĩa ũreciria nĩ egũgũteithia kahũthĩka nĩ roho ũyũ wa Tamuzu. Mũgĩetha tigiti wa oimagare athiĩ bũrũri ũrĩa Ngai amuonetie akoragwo enyihĩtie mũno. Na ehĩtaga mũno niĩ ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ. My cousins, my brothers,
ndikariganwo nĩ inyuĩ. My dad athiĩ akaikara mĩaka 10 mĩaka 20 atarĩ aria maheni matheri ma Tamuzu. Ugakoraga aciari no maithori. Te mwana wakwa athire na mĩaka 10 ona ndanjoyagira thimũ na ndahũragĩra thimũ. Kigongona kĩarũgamire gĩa Tamuzu rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ mwana akiumagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lekei tũgĩe na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũmenye Ngai ĩrĩa ĩgiaga kwanyu ya Tamuzu nĩ ĩrĩkũ, na nĩ wetheragie njata cia ciana ciaku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũhonokie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 8:14, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tarora kũrĩ bamĩrĩ irathimagwo atĩ mũndũ ũcio ambĩrĩria biacara no nginya succeed. Acio mambagĩria biacara ya macuma ĩgatherema, andũ acio nĩ arathimire kĩera kĩa biacara. Andũ acio nĩ arathimire wĩra fulani, andũ acio nĩ arathimire wĩra wa mechanic. Makoo maikarĩte wega mũno na kũrĩ o mathĩnĩkaga. Na nĩ njũĩ wĩna wĩra wa bamĩrĩ ĩyo ya hau hanyu. Nona kabarabara karĩa ka marigũ-inĩ karĩa wagũikũrũka harĩa Kanyerere, bamĩrĩ ĩyo githĩ nduona bamĩrĩ ĩyo ĩteithĩkaga nĩ ũmakanika na matiyaga, nĩ arathimire wĩra ũcio. Na ti gũthĩnja mathĩnjaga ngari ciene. Nĩ wona ta bamĩrĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo ya harĩa hanyu, kabarabara karĩa gaceke ga kũingĩra harĩa kĩrĩa ikwa-inĩ na marigũ-inĩ, acio marathimĩirwo ngũkũ. Othe marĩithagia ngũkũ. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ hau kĩanda wao ageragia kũrĩithia na nginya na mbeca nyingĩ na itiramũingĩra igakua ciothe. Nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩno mũinamagĩrĩra kwanyu? Nĩ kũrĩ angĩ makona iheo cia arimũ, ũgakoraga andũ acio othe nĩ arimũ na marandu wega mũno. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ arimũ, anake ake nĩ arimũ, nĩ arimũ, magathi matwaranĩte ũguo. Na kũrĩ makoo marĩ arimũ othe no gũtirĩ ũngĩtwara ũrĩa ũngĩ mbabu. Nĩ kũrĩ angĩ othe kwao makoo marĩ thigari, na ũgakora nĩ marathimĩirwo ũndũ ũcio, na kũrĩ matarathimĩirwo ũndũ ũcio. Na ũrĩa mũhe kĩheo ũndũ-inĩ ũcio nĩ oimagĩra, na nĩ ũkoraga nĩ oimagara njĩra nĩ iria ihingũkĩte tondũ nĩ kũrĩ wĩmenyaga na emenyeta ũkwo akĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, akaregana na mĩtugo na mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na Tamuzu aingĩ, nĩ kũrĩ na tũmaũndũ tũingĩ, na ngwĩciria warũthĩrĩria nĩ wambĩrĩria kuona. Ta rĩu tarora ciana ciaku iria wĩ nacio, ũmenye mwanake ũmwe e Kenya, ũcio ũngĩ e mũrĩmo wa Kayole,
ucio ũngĩ nake Rũraya rwa Ndondora, no ũrĩa wa Rũraya rwa Ndondora ndainũkaga ona ndarĩ cuguri. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ciana cianyu itoĩkaine, no we nĩ ũĩkaine na tiwe mũkũrũ, nĩcio ngũrũ tũitithiaga na itiumagĩra, o andũ mũririkanaga ndũmũririkanaga. Nĩ kĩgongona gĩa kũhurunja gĩa Tamuzu. Nĩ kũrĩ wanjĩrire we ndainũkaga maingĩ, no korwo nĩ haha Gatanga nĩ ikaraga ona mĩaka 5 atarĩ ainũka. Na aciari nĩ waragia nao? Aca ndiaragia nao mĩaka 5. Nĩguo ndakũmenya nĩkĩ kĩmuohete, tondũ ageragia kũinũka tĩtigiti ũkaga wa haha Gatũndũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, Murata wa Ngai.